Rũhonge rwa ũkuui wa nduthi rwandĩkĩte makiri ma andũ, aingĩ ao marĩ andũ ethĩ na andũ marĩ na mĩciĩ yao, na ũguo nĩ wĩra ũrũthagĩrĩrio nĩ andũ aingĩ na kũbatara gĩtĩo. Taũni-inĩ ya Nyahururu, atwarithia aingĩ a nduthi marakaya makiuga wĩra ũyũ nĩ ũhagũkĩte na gĩkĩro kĩnene kumanagia na mĩhĩnga ĩrĩa yaumanire na mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. Tũria atongoria aitũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtwetha, ihinda rĩega rĩa gũtwetha methe andũ a nduthi matũcokanĩrĩrie tũgĩe na tũcako twitũ, tondũ andũ a siasa rĩu metereire matũrehere tũ-reflector jacket tũtũre tũmadisplayaga ithuĩ enyewe, tũtũre tũmadisplayaga matũhũthagĩra ũru, no rĩrĩa tũrateta nĩ thĩna matiũĩ gũtũtetera na matiũĩ gũtũteithia. Na thutha wa thirikari gwĩtĩkĩria ngari cia ũkuui wa mũingĩ gũkuaga ta mũtugo, rĩu marenda thirikari ĩnine watho wa kafyu ya ũtukũ, makiuga maya nomo mathaa marĩa mahotaga kũmatha wega ũkĩringithania na mathaa-inĩ ma mũthenya. Ũtukũ harĩa tũthiaga na ciringi 50 mũthenya tũthiaga na ciringi 100, na mũndũ ũcio tondũ nĩaretigĩra gũkorwo nĩ kafyu rĩ, koguo agakũrĩha 100, ũgakora watinda mũthenya ona ciringi 200 gatunda gakĩhĩtũka haha nĩ ũndũ wa kũmboka nĩ ũrĩire ũgekora ndũrĩ kĩndũ, koguo ũtukũ rĩ nĩtũhotaga gũcokanĩrĩria. No ona gũtuĩka mathaa ma ũtukũ nĩ kũrĩ mogwati maingĩ, marauga gwĩkĩrwo gwa kafyu ya ũtukũ nĩ gũcũngĩrĩirie aingĩ ao mate mawĩra maingĩ magĩthagania ũrĩa mũkana wa ũtukũ ũteithagĩrĩria kũrũa na gũtamba kwa mũrimũ ũyũ. Nĩ tondũ akorwo nĩ corona, ti kuga atĩ nĩ komaga mũthenya ĩgokĩra ũtukũ, aca ĩkoragwo ĩrĩ okuo mahinda mothe, na mahinda ma ũtukũ rĩ andũ arĩa tũkuaga ona reke ngwĩre nĩ makoragwo mekabĩte mũno, tondũ makoragwo mekĩrĩte barakoa na magekĩra magoti. Nduthi ta haha tũrĩ nĩ nduthi ta 25, irima rĩrĩa tũkoragwo na gũtirĩ mũndũ ũkinyĩtie ciringi 100, koguo nĩ tũraga mbeca nginya mũthenya, na tena tũkahoya thirikari kafyu nĩ yatũhinyĩrĩirie mũno, tondũ kafyu yatũhinyĩrĩirie gũgĩũka thaa 1 gũgĩũka thaa 2 rĩrĩa kawĩra karathiĩ kũnyita nĩ ũrona customer ũmwe rĩ, thaa 3 ĩgakinya kafyu ĩkanjia gũtũnyita, thigari cikanjia gũtũingatithia gũkũ. Oho no macakaĩte nĩ kwagagio nĩ maabitha a borithi magĩka mũngũrũrio wao, makiuga rĩu maabitha aya marĩ na kamenyeri ga kũhũthĩra nduthi ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũhenereria atwarithia a nduthi nĩguo mahote kũmaikia ngono makĩria arĩa makoretwo magĩkua mathaa-inĩ ma ũtukũ. Unaweza pata jioni, tunafanya kazi jioni, unapata polisi wanakukimbisha, wanakushika, mara utoe kitu kidogo. Yani tuko na challenge kubwa juu ya nduthi. Serikali tunaomba watusaidie kupitia hii maneno. Tũrahoya thirikari na ya wendi mwega ya Mũgathe Uhuru Kenyatta arore sekta ya nduthi, andũ tũhote kũrĩha nduthi, tondũ ta rĩu tũrakomba nduthi, ũgakora nduthi ona ũretia 200 kana 300 ndũrakinyia, na nĩ ũkũrutĩte ngiri ciaku 20, ũgakora nduthi ĩyo nĩ yatahwo. Na kuona riboti cia marũrũ ma gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 no ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria, maikĩtie nĩtana kũrĩ aruna ao meyumĩrie na kũheo njanjo ya kwĩgitĩra, amu atwarithia a nduthi makoragwo marĩ hatĩka-inĩ kumanagia na ũingĩ wa andũ arĩa macemanagia nao oro mũthenya. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.